Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ciumia 2 thiru kana 3 ũguo, twarĩ na ndagĩtarĩ Ann Kamunge, na nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ mũno, na nĩ twarĩ nake na tũtiahotire kũrĩkia tabarĩra ĩyo nĩ ũndũ wa mathaa, na ngĩmwĩra nĩ ngũmũcarĩria kanya kangĩ nĩgetha oke atũteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mahĩndĩ. Andũ aingĩ maranyandĩkĩra message makanjĩra mũndũ etoro aiguaga kũgũrũ kũgandĩte, kũgũrũ kũhiũhĩte, atĩ ona aboca kweheria mũtengeti nĩgetha kũgũrũ kũu kũingĩrie heho. Ũngĩ akanjĩra kũgũrũ kũu nĩ kũgandaga, ũngĩ agacoka akanjĩra haha ngingo hatũraga haturaga, ũngĩ agacoka akanjĩra ndangĩhota kwĩhũgũra na mũgongo nĩ ũratura na handũ hangĩ hena haha thĩ. Na nĩ ngũria ndagĩtarĩ, kaĩ mũndũ wothe aciaragwo na mũtino? Ũngĩkorwo na kĩũria, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, na nĩ tũkwĩyũria nĩma na ndagĩtarĩ nĩ ũkũnjĩra Ngai agĩtũmba rĩ, kaĩ atũhete mũting'oe ta nyamũ? That is true. No ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Karibu tena. Asante sana. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine rĩ, Yes. nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ, kwarĩ hĩndĩ ya kũmenyerera mũnyiginyigi thĩ ng'ima, na tũkĩrwo kĩrĩa ĩtagwo tia theme ya mwaka ũyũ ya ũhoro wa mũnyiginyigi nĩ "Move your spine", Move the ndũkareke spine. mũgongo waku ũikare ũguo hatarĩ ũndũ ũreka. Ĩĩ. Ĩ, karibu sana. Asante sana. Njũrie kĩu ndamba gũkũria kĩa mbere atĩ kaĩ mũndũ akĩũmbwo ombagwo na mũting'oe? Hekoragwo harĩ rĩrĩ, the first 3 weeks cia growth ya mwana, rĩrĩa kwagĩa na fertilization ya the sperm na the ovum rĩ, nĩ hagũrwo na kĩndũ gĩtagwo organogenesis. So mũtong'oyo ũcio nĩ ũkũraga, no rĩu harĩ human beings rĩ, nĩ ũtigaga gũkũra, rĩu ũgatigwo na kanyamũ karĩa twĩtaga the coccygeus. Gaka kanini harĩa karĩa ke haha thĩ. Ĩ, kang'ũi karĩa tũgetaga kang'ũi. Ĩ. No ta kamũting'oe. No nĩ ta kamũting'oe, na nĩ ka bata mũno mũno harĩ the human beings, tondũ nĩko rĩu no noguo rĩu tũikarĩte thĩ, nĩko gakoragwo rĩu gagũ gagakũhota gũkorwo wĩikarĩte thĩ na gaga support your weight ya na rũgongo. Ge Koguo bata. ũtarĩ nako ndũngĩhota gũikara Na kwĩ thĩ. andũ maturagwo nĩ haha kanyitanĩire haha ũguo, haha kanyitanĩire haha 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 rũgongo hanini. Yes. Gĩtũmi gĩa gũturwo nĩ kau rĩ, no ta ũrĩa twathomithirie ũhoro wa last time, tũkiuga atĩ mũnyiginyigi ũyũ witũ nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the disc. So harĩa kanyitanĩire kau kang'ũi kanyitanĩire na haha rũgongo rĩ, onaho nĩ hakoragwo na the disc. So disc icio no ikomerwo kana ũrĩa tũikaraga thĩ ĩyo, ũgaikara thĩ na impact, no kagĩe na ka fracture. So no gature nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Yes. Na nĩ kagũthagwo. Nĩ kagũthagwo. Mũno mũno ta rĩu ũngĩkorwo ũkuĩtwo nĩ nduthi, ithe ndona ũrĩa nduthi ĩrũgagia mũndũ mabamp-inĩ kana corrugation-inĩ, nĩko kagũthithagio, no kagĩe na fracture. Koguo no Na nĩ kaunĩke. Karehagĩra thĩna, nĩ karehaga thĩna rĩu nginya mahĩndĩ maya mangĩ wanjirie kuma mangĩgo nginya nginya Kau kena thĩna. Remember tuga nĩko ka bata mũno tondũ nĩko karakua weight ĩno ya na rũgongo. So kangĩkorwo kena ruo rĩ, gegũturithia hakuhĩ o mũnyiginyigi wothe. Koguo nĩkĩo iguaga andũ aingĩ rĩ maugaga na hau rungu, ndagĩtarĩ, ndaikara thĩ kana ndathiĩ na magũrũ nĩho haratura sana sana mũno, gakoragwo nĩko. Ndagĩtarĩ, ciũria imwe no tũgũcokera, nĩ twaciũrĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na ndũkaigue ũru tondũ kwĩ mũndũ ũrathiĩ akenda gũthererio gũthererwo wega makĩria. Araiga atĩrĩrĩ, haha nona kũgũrũ kũgũrũ gũkũ kwa left rĩ, aranjĩra gwake kũhiũhaga ũtukũ etoro nginya abocagwo gũcaria either kĩndũ kĩhehu, gatambaya kahehu, kana agatinda ehumbũrĩtie kũgũrũ kũmwe, ti merĩ, kũmwe nĩ Kũmwe. Nĩ kũrahiũha. Mathĩna maya ma nerves, o ta ũrĩa twaugire last time rĩ, nĩ makuanaga mũno, na rĩrĩa waigua mũndũ arauga nĩ araturwo nĩ kũgũrũ kana, okay, twambe to define kũgũrũ nĩkũ, tondũ andũ aingĩ maugaga kũgũrũ nĩ kũrĩa kĩanda. Tugaga the leg yumĩte kuma the hip joint haha rũgonge-inĩ, ĩgaikũrũka o kũrĩa twara-inĩ. So gũkũringana rĩu nĩkũ arahiũha, no akorwo akĩhiũha kũrĩa makinya-inĩ kana akorwo nĩ kũganda araganda kũrĩa makinya-inĩ. Origin yothe ya thĩna ũcio ũkoragwo nĩ thĩna wa nerves. That is number one. Na nerve kaingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ affected nĩ nerve ĩrĩa tugaga nene mũno, ĩrĩa ĩtagwo the sciatic nerve, na nĩyo ĩkoragwo ĩkiumĩra haha tugaga L4 L5 gũikũrũka all the way to the sacrum. Nĩ haha ũguo mbica itũ ithe ndĩrakĩona wega. So yumĩte o gũkũ ĩgaikũrũka nĩgetha ĩthiĩre haha, ĩgayũkane ĩthiĩ kũgũrũ kwa motho kana kwa ũrĩo. Kĩũria gĩaku rĩ, kĩrauga kũgũrũ gwaku kwa motho rĩ, nĩkuo mũndũ ũcio arauga kũratura kana kũraganda Na kana kana kũhiũha. kũrahiũha. Yes. Now depending na harĩa nerve ĩhihinyĩtwo rĩ, remember tuga nerve ĩno ĩragayana maita maigana, kworĩo na kwa motho. So ĩngĩkorwo ĩhihinyĩtwo mwena ũyũ wa ũmotho rĩ, disc ĩkamĩhihinya mwena wa ũmotho rĩ, agũkorwo na thĩna kũgũrũ kwa ũmotho, na nĩho rĩu tũrauga agũkorwo akĩigua kũhĩahĩa kũrĩa magũrũ-inĩ. Kũrĩ angĩ maugaga nĩ gũcinacinĩka, angĩ nao makauga nĩ kũganda na kũigua heho kũgũrũ kũu. Wanjĩrire nerve ĩkoragwo ĩrĩ rĩkũ kũringana na nyamũ ĩno yaku rĩ? Yes. Ihĩndĩ nĩ rĩrĩkũ, disc nĩ ĩrĩkũ, na nerve nĩ ĩrĩkũ? Good, kĩu nĩ kĩũria kĩega nĩgetha twĩke rĩrĩ recap ya topic itũ ũrĩa twathomithanĩtie last time nĩ ũndũ wa Correct. mũndũ mwerũ woka ũmũthĩ. Now angĩrora mũnyiginyigi ũcio ũrĩa tũũcurĩtie rĩ, kĩndũ wanjie na rũgongo, kahĩndĩ gaka ke igũrũ rĩ, gaka rĩu nĩho tugaga ngingo-inĩ yanjĩtie, tondũ rĩu haha nĩho hakoragwo kĩongo gĩkomeire. Na gũkũ nĩ na thĩiniĩ. Rĩu na gũkũ nĩ nda-inĩ. Oh. Alright? Na kuona gũkũ rĩu nĩ mũgongo na thutha. Tũtũ nĩ kũrĩa tũtũ rĩu tũrĩa mũndũ ahutagia ũkaigua. Ũhutagia ũkauga, ũgatũigua depending na size ya mũndũ. So tũtũ nĩ tũrĩa tũthiĩte na gũkũ abdominal cavity na kana the chest cavity, right? Na tũtũ twĩna gũkũ thutha, tũtũ tumĩrĩte tũhĩndĩ, tũu tũkoragwo rĩu nĩtuo twĩna mũgongo na thutha. Tũhithĩtwo tu no nyama tu na thutha. Tũhithĩtwo tu nĩ nyama, tondũ nĩtuo tũkoragwo rĩu tũsupportĩte nyama nĩkuo ciũkaga igakomera na iria twĩtaga tendons kana ligaments. Now mũnyiginyigi witũ twaũgayanirie maita matatũ. Tũkiuga atĩ nĩ ũrĩ mũnyiginyigi ũyũ wa ngingo-inĩ, na tũgathiĩ mũnyiginyigi ũyũ wa gĩthũri-inĩ ũrĩa twĩtaga the thoracic, na nĩ harĩ ũyũ tũkuaga kana tũikaragĩra thĩ naguo ũrĩa twĩtaga the lumbar region, ũrĩa nĩguo ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Now kĩũria gĩaku kiuma atĩrĩrĩ, tũhĩndĩ nĩ tũrĩkũ, disc nĩ ĩrĩkũ, nerve nĩ ĩrĩkũ? Now one of the function ya the spine, tondũ rĩu spine nĩ tũhĩndĩ tũtũ ũrĩa tũbangĩtwo rĩ, nĩ gũ protect kĩndũ twĩtaga the spinal cord. Na spinal cord nĩyo tugaga ya part of the central nervous system ĩrĩa ĩkuaga information ciothe kuma kwĩ mwĩrĩ-inĩ waku nĩgetha ĩmĩkue ĩmĩtware to the brain. So central nervous system ĩkoragwo ĩ na section igĩrĩ, the spinal cord and the brain, right? So igakunĩkĩrwo nĩ Mahĩndĩ maya. tũhĩndĩ tũtũ. So tũhĩndĩ tũtũ ti one piece ũguo, nĩ tũkoragwo na joint. So ũngĩrora haha rĩ, gaka nĩ kahĩndĩ, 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 rĩu gagakorwo nĩ twa ngingo-inĩ, tũgoka ma gĩthũri, kahĩndĩ, kahĩndĩ, so hena joint, alright? Na matiganaine. Now, matiganaine. Gĩtũmi gĩa kwaga maiganane rĩ, mara depend mahĩndĩ mau marutaga wĩra ũrĩkũ. Ma ngingo-inĩ rĩ, mara support just the neck na gũkũ shoulders, koguo matirĩ na wĩra mũingĩ, koguo nĩkĩo me tũhĩndĩ tũu twĩ tũnini na nĩtũ rĩu tũreta the vertebrae. Tũtũ twa gĩthũri-inĩ rĩ, tũkoragwo tũgĩthondekera cage ĩno ya respiratory ĩrĩa ĩkoragwo ĩholdĩte Mbaru. mahũri, mbaru nĩyo ciĩtagwo the mbaru kana the chest cavity, ĩholdĩte the organs ta cia ngoro, ĩkahold mahũri, etc. Ĩyo nĩyo the thoracic. No tũtũ twa thĩ natuo rĩ, nĩ tũnenanene, that is the lumbar region, nĩ tũnenanene. Nĩ tũtungu. Tũkuga nĩ tũtungu both in size and in height, koguo nĩ tũnene, okay? Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tũrahold nyama nyingĩ mwĩrĩ ũyũ waku wothe wa rũgongo ĩ, nyama icio ciumĩte rũgongo cigoka ikanyitanĩra mũgongo-inĩ ũyũ wa kĩanda, koguo tũhĩndĩ tũtũ no nginya tũkorwo twĩ tũne Twĩ twĩ tũnene. So nĩ twathoma twauga atĩ mũnyiginyigi wĩna kĩndũ kĩretwo the spinal Na cord. Na spinal cord ĩ thĩiniĩ biũ, ndĩonekaga. Ĩ thĩiniĩ, ndĩonekaga. No, okay, no yonekere na mwena ũyũ tondũ ĩkĩrĩire gũkũ gatagatĩ tũrima-inĩ tũrĩa twĩtaga the foramen, tũrĩa tũikũrũkĩte ũguo. Now nĩ kĩũria gĩaku ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, mũnyiginyigi ũyũ nĩkĩ? So nĩ ndauga wĩna spinal cord, nĩyo ndauga ĩhĩtũkĩte thĩ. Nĩ twauga kwĩna tũhĩndĩ, na rĩu nĩ twoka kũrĩa kĩrĩa tũreta the disc. Disc nĩcio ikoragwo irĩ ta the cushion, kana nĩcio igiragĩrĩria ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda itikarĩane, koguo nĩcio shock absorbers, atĩ ona ũngĩgĩa na impact ũgwe, mũnyiginyigi ũcio ndũngiunĩka, tondũ shock absorber witũ ĩrĩa tũreta the disc mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ĩho. Now tareke describe the disc ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Disc ti kanyamũ komũ ta ũrĩa mbica ĩno ĩronania, gakoragwo ge kanyamũ very spongy, tondũ thĩinĩ nginya nĩ karĩ maĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩ kangĩgĩa na a lot of pressure no kaimbe kaumĩre na nja, tũgĩe na thĩna wa disc. Oh, kahihinywo ta rũciũ. Kangĩhihinywo. Last not but the least, rĩu njoke kĩũria-inĩ gĩaku rĩ, woria nerve ikoragwo irĩ irĩkũ. Haya, nĩ tũkoragwo the major nerve iria ikoragwo ciumĩte kũrĩ the spinal cord, na nĩcio twĩtaga the nerve roots. Ũngĩrora mũnyiginyigi witũ, ũrona tũnyamũ twa yellow both on the right and on the left, kuonania atĩa? Atĩ kwĩ the main spinal cord ĩrĩa rĩu ĩragĩa the nerve roots, mĩri tũhũthaga rĩtwa nerve root tondũ nĩ ta mĩri ĩrathiĩ branchĩte ĩthiĩte in different areas kũringana na area ĩrĩa ĩrathiĩ gũ supply. The functions cia nerve rĩ, nĩ kuoya information na nja. Ta rĩu moko makwa rĩ, nĩ ndĩrahota kũmoya ngacokia ũguo, gĩtũmi nĩ haragĩa na nerve ĩra coordinate kuma moko-inĩ magathiĩ thĩinĩ wa gĩthũri-inĩ, magatwara information to the brain. So basically ũguo nĩguo the spine ĩkoragwo ĩhana. Na nĩkĩ gĩtũmaga yakĩtwo. Nerve iture? Tondũ watwĩra disc rĩ, disc ĩturaga nĩ tondũ wa yahihinywo rĩ, na ĩhana tarĩ kĩmaĩ rĩ, yahihinywo kĩmaĩ kĩu gĩkaima na nja. Gĩgatura. Yes. Ĩ. Gũtura kwa disc, okay, reke tũtige kuga nĩ gũtura kwa disc, tugaga cause ya gũturwo nĩ mũgongo rĩ, nĩ disc ĩrĩa hihinyirwo yaumĩra na nja yakora these nerves. The ndũraciona tũrũrigi tũtũ twa yellow, yacikora rĩ, rĩu hau nĩho mũrwaru agĩagĩra na ruo. So no agĩe na ruo, kana no ruo rũu no rũkorwo rwĩ haha, kana no rũkorwo rwĩ na magũrũ na gũkũ kĩanda, depending na nĩ ha disc ĩhutĩirio. Yes. Haya, na ndero ngũgeithie, by the way, he mũndũ ũrateithirie mũno wĩtagwo Naftali Gĩthĩnji kuma Mombatha. Oh, yes. Nĩ arokĩte gwakwa njĩra nĩ arakenire. Nĩ arokĩte Nĩ na arakinyire ũramũthondeka. Wega. Arĩ gwake Tuesday na araiga Ngai akũrathime. Amen. Haya, geithia wa Kamunge mũno nĩ. Oh, ndĩkĩũria, ũcio nĩ mũndũ wa gwa Kenya Power arakũgeithia. Alright. Haya, ũngĩkorwo wĩna stroke rĩ, stroke ĩhutagia kĩ? Tondũ nerve system ĩno wanjĩra nĩyo kila kĩndũ, nĩyo ĩraga nginya hakiri ũrĩa igwĩka. Yes, aya nayo stroke ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩ, tugaga kaingĩ andũ arĩa magĩaga na stroke rĩ, nĩ makoragwo na episodes cia gũkorwo mena high blood pressure, thakame ĩgakorwo ĩteng'erete mũno. The moment thakame yahũra mũno rĩ, the first thing ĩkoragwo ĩ damage to the brain. Part of the brain nĩyo ĩtuĩkaga damaged. Na remember tugire atĩrĩrĩ, atĩ nerve ici ciothe ũrona ciumĩrĩte ũguo rĩ, ciothe igũka igatũngana gũkũ gatagatĩ-inĩ harĩa kĩrĩa twĩtire the spinal cord, nĩgetha ĩtware information ĩyo to the brain. So information ĩyo ningĩ ĩkarutwo to the brain, ĩgaikũrũka through the spinal cord, ĩgoka ĩikũrũkĩtio through the nerves. So rĩrĩa wagĩa na stroke, ũgĩaga na damage ya mwena ũmwe wa the brain. Alright? So rĩu ũkũkorwo na paralysis kana kwaga hinya kwa mwena ũmwe, depending na the position ya brain ĩrĩa yatuĩka damaged. Yes. Na kũringana na ndagĩtarĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra arwaru maroka kaingĩ, thĩna ũrĩa Ngai maroka naguo mũingĩ nĩ ũrĩkũ? Kuma twaria ũhoro wa mũnyiginyigi rĩ, andũ aingĩ arĩa maroka na thĩna, maroka na thĩna wa mũnyiginyi ũyũ twĩtaga the lumbar sacral region, mũgongo ũyũ nĩguo marakorwo magĩturwo mũno mũno. Okay, na marakorwo ma rĩu thĩna ũrĩa ndĩrona mũnene mũno Gĩthĩnji rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũyũ anjirie gũturwo nĩ mũgongo ũyũ ta mĩaka 10 mĩthiru, na nĩ akoretwo akĩona ndagĩtarĩ no ndarakorwo agĩteithĩka. So aroka gwakwa hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ ũtuĩkire chronic, nĩ ũkoretwo ũgĩthondekwo no ndũkoretwo ũkĩagĩra. So mathĩna marĩa ndĩrona mũno mena andũ aingĩ mũno nĩ thĩna ũyũ wa mũnyiginyigi. Na the cause, tondũ wĩ ta ndagĩtarĩ nĩ wendaga kuoya rĩrĩ interest, nĩ kĩĩ kĩratũma andũ aingĩ magakorwo magĩturwo nĩ mũnyiginyigi ũyũ? Tweka survey tũkona maybe like 10% nĩ through trauma, tĩrĩa tugaga ya road traffic accident, mũndũ anagĩa accident kana anagwa agagĩthũka mũnyiginyigi wa kĩanda. That is just 10%, but 90% ya cases ici tũrona kũrĩa thibitarĩ-inĩ rĩ, is actually because of gũkorwo nĩ wakuire mĩrigo mĩritũ, posture ĩrĩa wĩikaraga thĩ nayo, na wĩra ũrĩa ũtindaga ũkĩruta. Rĩu hau njoke thutha njuge a very good example, ta rĩu atumia a rika rĩakwa, angĩkorwo gũtinda ũhũrĩte nguo mũthenya mũgima, Ũinamĩrĩire. Ũinamĩrĩire, na rĩrĩa ũrĩrĩkia gũcihũra rĩ, ũrĩoya kĩraĩ kĩritũ, mũgongo ũyũ nĩguo ũthũkaga. Hau ũcio wa thĩ. Ũyũ wa thĩ. Thaa ici nĩrĩo andũ aingĩ marathiĩ kũrĩma. Kwanja gwĩtagwo kuruga. Kuruga. Thaa ici nĩrĩo andũ aingĩ marauruga kũrĩa mĩgũnda-inĩ, koguo nĩ agũikara almost 6 hours kuma thaa 2 nginya kĩndũ thaa 6 akiuruga. Koguo mũgongo ũcio rĩ, arawũinamia akaũcokia, koguo hau diski. So mawĩra marĩa tũrutaga, posture ĩrĩa tũikaraga nayo, na a lot of weight nĩcio ira contribute 90% ĩno tũrona andũ mena thĩna ũyũ wa mũgongo wa kĩanda. Haya, hena thĩna ũngĩ ndona ũkĩũrio haha. Alright. Mũndũ nĩ wa mĩaka 70. 70 years. Magũrũ make nĩ maraimba, nĩ mũthuri ti mũtumia, magũrũ make nĩ maraimba no matiratura. No matiratura. Maroneka tarĩ maĩ menamo. Menamo. Thĩna agĩkorwo nĩ kĩ? Okay, hau niho twĩkaga kĩndũ 70 years old mũthuri rĩ, ũcio nĩ mũndũ mũkũrũ. So rĩrĩa aimba magũrũ rĩ, no twende kũmenya kana ena other medical conditions, ta thĩna wa higo, that is number one. No akorwo na mathĩna ma ngoro, tondũ mathĩna ma ngoro namo nĩ matũmaga mũndũ aimbe kũrĩa magũrũ-inĩ. Na nĩ twendaga tũkarora wĩimbo ũyũ rĩ, nĩ fluid retention kana ũhana atĩa, tondũ wĩimbo nĩ maita merĩ. Mũrwaru oka wĩ ndagĩtarĩ, wambaga kũrora, ũkoya kũgũrũ kũu, hihinya, wona nĩ heka kĩndũ gĩtagwo pitting, kagĩa karima rĩrĩa wahihinya hau. Hatomboya. Hatomboya. Tumĩtaga pitting edema, kuonania kuu magũrũ-inĩ rĩ, kwĩna fluid retention kana kwĩna maĩ. One of the causes, nĩ ndauga no gũkorwo na other medical conditions, no angĩkorwo kũratura rĩ, nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo lymphatic drainage. Lymphatic drainage tuna medicine tugaga mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na mechanism ya kũruta maĩ thĩinĩ wa tissues, kũ bring back to the kidneys. So apart from the kidneys kidneys kũruta maĩ rĩ, nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga the lymphatic system. So no ĩkorwo ĩ compromise kana ĩkorwo ndĩraruta wĩra mũno, kwanja rĩrĩa acuhĩtie magũrũ, maĩ maka remain kũrĩa thĩinĩ wa tissues. Koguo nĩ endaga gũthiĩ kũrorwo. Ndũka assume tu atĩ kũgũrũ gũkũ nĩ kwĩimbũkia, reke ndagĩtarĩ arore, a rule out there be other medical conditions. Yes. Haya, no rĩu nĩgetha mũndũ egirĩrĩrie ndũgekore na thĩna ta ũcio wa kũimba magũrũ kana gũkorwo na maĩ magũrũ-inĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa? Okay. Haha nĩ tuga angĩkorwo ena other medical conditions rĩ, a very good example nĩ ĩno tugaga diabetes and hypertension rĩ, reke akorwo akĩnyua ndawa iria ciagĩrĩire. Ta rĩu nĩho tũrauga angĩkorwo ndarathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ arĩgĩa na other complications kumana na mathĩna mau enamo. Number two, wĩki wa exercise, tondũ nĩ tũtindaga tũikarĩte thĩ na nĩ gũcuhia magũrũ toguo rĩu tũracuhia, koguo na kũrĩa thĩ gũkaremwo nĩ gũcokia maĩ na rũgongo. Na angĩkorwo nĩ araimba mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akoma rĩ, magũrũ mau agakorwo mekĩte elevation, akaigĩrĩra gapiro kũrĩa kĩanda. Haya, tarĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ ma mũtwe, ũkaigua mahĩndĩ ma gũkũ ici tũcitaga thĩa. Thĩa. Thĩa, ũkaigua nĩ iratura rĩ, nĩ irahutania na mathĩna maya mothe ma mahĩndĩ? Thĩa nĩyo nacio nĩ igĩaga arthritis. Haya. Nĩ ũguo kana nĩ irĩanaga, tondũ ona thĩa rĩ, nĩ ikoragwo na joint, tondũ the jawbone na haha ũguo ũrĩa inyitanĩte rĩ, nĩ harĩ joint, koguo no igĩe na arthritis. No ũkorwo still wĩna other medical conditions, ta rĩu andũ arĩa makoragwo na thĩna wa meningitis. Meningitis nĩ ĩturithagia nginya kĩongo gĩ gĩothe, ũkaigua wĩna fatigue na makano makĩrĩana. Yes. Haya, nĩ nderũngũrie nĩ mũndũ ngĩranjĩra Amorin, ndĩ na 24 years. 24 years, very young. I have lower back pain and itching. Nĩkĩ kĩngĩtũma njigue ũguo? Itching tũtiũĩ kana nĩ ya the lower back pain kana nĩ ya kũndũ kũngĩ, so we just assume itching ĩyo ĩ thĩinĩ wa the lower back pain. Most of the time andũ nĩ makoragwo na fungal infections, so angĩkorwo nĩ arĩ na fungal infection around the lower back rĩ, no ethwe, tondũ ĩyo rĩ affect ngothi. But now at the age of 24 rĩ, Maureen rĩ, ha wĩra ũrĩkũ arutaga? Atindaga aikarĩte thĩ, kana ningĩ nĩ mũndũ wĩna weight nyingĩ? All those things should be ruled out nĩgetha tũmekweri the cause ya ruo rũrũ rwa mũgongo. Cũcũ witũ na mĩaka 80. 80 years old. Na mĩgũrũ, magũrũ make nĩ mamũturaga mũno, na athiĩte thibitarĩ na gũtirĩ kĩndũ aracenjia. Thĩna ũgĩkorwo nĩ kĩ? Okay, mũndũ wa mĩaka 80 rĩ, rĩu haha nĩho ũrĩa tugaga mwĩrĩ nĩ wakũrire. Mũtumia ũyũ no akorwo ena arthritis, high probability akorwo ena thĩna wa arthritis. Na Njoroge, nĩ njokagĩrĩra ngauga atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maitũ rĩ, nĩmo makoragwo me skeleton ya kũnyita mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe, na makoragwo makomeire, mahĩndĩ makomeirwo nĩ nyama. So nyama nĩ nĩcio twĩtaga muscle tissue rĩ, no ikorwo ina thĩna, right? So igakorwo inyitanĩte, igakomera magũrũ marĩa. Magũrũ marĩa no makorwo mena arthritis ĩrĩa twĩtaga ya osteoarthritis, ĩkorwo ĩrĩanĩte. So icio ciothe nĩ ciendaga kũrorwo nĩgetha tũrore nĩkĩ kĩraturithia magũrũ ma mũtumia wa mĩaka 80. Ĩgũkĩra rũcinĩ ũgĩturagwo nĩ gatende. Ndĩra. Kana magũrũ gũtura ndĩra. Ndĩra. Okay, kĩũria kĩu nĩ ngwenda tũkĩ-diversify nĩgetha tũhote gũgĩcokia wega. Andũ aingĩ kĩroko-inĩ magĩũkĩra rĩ, makoragwo magĩturwo nĩ magũrũ na mũgongo ũyũ wa lumbosacral kana ũyũ wa njikarĩro. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wakoma rĩ, diski ciaku nĩ igĩaga na nĩ ta igucagia maĩ. Ciagucia maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ikahana ta ciaimba hanini. Na tugire diski hingo ciothe ĩngĩneneha gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ yumĩraga hanini ĩgakora nerve. So nĩkĩo andũ aingĩ maiguaga ruo kĩroko magĩũkĩra. Now number two, gũkorwo makĩigua ruo magũrũ kũrĩa thĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakoma rĩ, circulation ya thakame nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ ta complete very well. So rĩrĩa ũrĩũkĩra nĩ wacuhia magũrũ mau, magakorwo nĩ maimbire na magũkorwo makĩigua ruo. No wega akoragwo ũkorwo ũkĩrora, to the major cause tũrauga nĩ haha mũnyiginyigi ũyũ wa kĩanda ũkoragwo wĩna thĩna, ũrĩa ndauga ũhoro wa disc. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, disc ĩngiuma nĩ ĩcokagio? Okay, nĩ Na tũkoragwo watwĩra na na watwĩra nĩ ta kĩmaĩ kĩahihinywo gĩgeka atĩ? Ũngĩrora mbica ĩno itũ ĩ, nĩ ĩratuonia disc itũ ũrĩa ĩhana, ĩrĩa yumĩrĩte. Kau kena red nĩ karĩa Gaka yumĩte. kena red nĩ kaumĩrĩte. So kuonania nĩ kahihinye nĩ ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ, rĩu gakaumĩra nja. Kaumĩra nja karakora nerve ĩno. Rĩu nĩ tũkoragwo na kĩndũ of degree of bulge, tondũ tugaga no ka bulge kaumĩre ge gothe, na no kaumĩre mwena ũyũ na kaumĩre mwena ũyũ, koguo kangiumĩra mĩena yerĩ rĩ, gagũkomera nerve ici cierĩ. Can Koguo you see? rĩu ruo Koguo magũrũ- gũkorwo ũkĩigua ruo, kũganda, kũigua ũgĩthecathecwo, ũkĩhĩahĩa magũrũ merĩ. That is number one. No gakorwo gatiumĩrĩte mũno na ndũraturwo nĩ mũno, so nĩho rĩu tũgradeaga tukauga degree first grade, second grade, so depending. So kangiumĩra mũno twĩkaga surgery, no angĩkorwo gatiumĩrĩte mũno, tondũ tweka mbica ya MRI rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtwĩraga severe, mild or moderate. Yes, no Gũkũringana ĩkithio na ũrĩa kahana. Exercises. Na gwĩ kũmwe nginya gathĩnjagwo i. Yes. Gathĩnjwo nĩ kũrutwo karutagwo? Nĩ kũrutwo karutaragwo, tũgekĩra new disc, plastic. O nĩ kũrĩ kanyamũ ga plastic, eh? Yes. Na gegũkorwo gakĩruta wĩra rĩu ta ĩno ĩngĩ. Gekũruta wĩra o ta gaka kangĩ. Haya, nĩ ciũria ndĩrathiĩ na mbere kuoya. Mwĩrori, namba itũ SMS nĩ 22480. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge na tũrarĩrĩria maũndũ na mũno gũcokia ciũria ciaku ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ na makĩria kuma mũgongo, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnegena nĩ ũhoro wa mũgongo. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩamba kũmenyerera mũgongo? Tondũ ta rĩu ũranjĩra atĩrĩrĩ, andũ a kũinamĩrĩra mũno na gũtinda mũndũ rĩngĩ aikarĩte thĩ, namo nĩ mawĩra marĩa mekuo. Ta rĩu he Mekuo. mũtumia ũkĩrie rũcinĩ oe kĩgara gĩtagwo kĩgara gĩkabu. Kĩnyamũ kĩrĩa kĩa macani, atinde nakĩo. Herabu. Now haha ha kwĩmenyerera rĩ, our economy nĩ ĩraremwa. Ona nĩguo ngwendaga kũria. Economy nĩyo ĩragiria tũhore kwĩmenyera, tondũ mũndũ ũyũ agĩtinda nyũmba nĩgetha ndakaigue ruo rĩ, mandona gĩa kũrĩa hwainĩ. So what I would say, ta rĩu atui a macani, tiga gũkua gĩkabũ kĩu kĩigĩrĩre macani-inĩ. No rĩu no ũkorwo wĩna mboci ũngĩ arenda gĩkabu kĩu Gĩtinde kĩigĩrwo kĩ mũgongo, macani-inĩ, arenda gĩikare kĩ mũgongo-inĩ. Reke rĩu gĩakĩgĩa macani maingĩ rĩ, gĩkathiĩ gĩkonorio. Mũndũ okorwo nĩ kũrĩma ararĩma rĩ, tiga kũrĩma na ile kapanga karĩa kanini, hũthĩra icembe iraihu at least nĩgetha ndũgakorwo ũgĩkũnja. Another thing nĩ ta rĩu andũ arĩa mekaga casual laborers, kũndũ ta mũndũ ũrakua thimiti, ũrona mũndũ araigĩrwo bagi ya thimiti igĩrĩ, ngingo nĩyo ĩthũkaga. Kua kua ĩmwe. Ĩmwe kana mũkuanĩre, to nginya ũkue wĩ iki, no mũkuanĩre, sharing. Haya, ĩgĩtĩ mũndũ ta rĩu gũkũ tũikaragĩra itĩ, wagĩrĩirwo gũikara gĩtĩ kĩhana Aya atĩa? gĩtĩ rĩ, ta rĩu ta ithuĩ tũtindaga maobici rĩ, tiga gũikarĩra itĩ ici cia starehe atĩ ũgũtinda ũkĩng'ara nacio. Tugaga hingo ciothe waikara thĩ rĩ, form angle ya 90 between your upper body and the lower body, nĩgetha ũkorwo wĩ angle ya 90, koguo ndũgũkorwo ũgĩ traumatize the lower spine. Na Tondũ wakĩnjĩra mũgongo witũ nĩ wĩkũnjĩte. Mũgongo witũ ndaugire wega ũkoragwo ũhana like a nest, okay, sigmoid shape. Ũguo nĩguo ũmbĩtwo. Ta rĩu ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩra ũng'aria rĩ, ũkaga ũkagucia mũgongo ũyũ, so nĩ kũũgucia ũrĩ ũgucia ta spring. Ningĩ ũgĩcokanĩrĩra rĩ, ũkagũthithia, so kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara at an angle of 90. Yes. Haya, ni Clemo, jana nilikuwa wira ya kuinama kupeana mahindi, sasa na feel pain hapo chini. Is there any problem? Yeah, there could be a problem, tondũ aratindire inamĩte, maybe nĩ tũranogiria our muscles, tondũ again, apart from the disc gũkorwo ĩna thĩna rĩ, nĩ tũhũraga MRI ĩgakorwo ĩkĩonania wĩna kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Muscle spasm nĩ nyama iria ikoragwo icaraundĩte mũnyiginyigi ũyũ. Andũ me nyama nyingĩ depending na weight yaku. Nyama icio ingĩgĩa na tension whereby itirĩ na balance rĩ, tũgĩaga ningĩ na thĩna wa mũgongo. Yes. Haya, ndĩ mũtumia wa over 50 50 years. Na ta mĩeri 2 ngoretwo ngĩturwo nĩ upper back. Upper back. Njĩkĩtwo x-ray na ngerwo nĩ muscle spasm. Ngaheo painkillers na ndawa ya kũhaka, no thĩna ũcio ndũrathira. Ingĩkorwo arĩ kĩ, tondũ nduragwo ũtukũ? Good. Thĩna ũcio no wage gũthira, tondũ rĩrĩ, treatment handũ hothe hena muscle spasm, to kũnyua muscle relaxants kana painkillers, nĩ harĩ gwĩkwo therapy. Alright, ũgekithio mazoezi na deep tissue massage nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mũno, tondũ rĩu rĩrĩa ĩrekwo nĩ a professional doctor rĩ, ĩkoragwo ũgĩthiĩ muscle by muscle kũringana na ũrĩa ĩkoragwo ĩikarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. What does that mean? Atĩ nyama cia mwĩrĩ itikoragwo ikomete tu atĩ ũke tu muoyo just like that. Kũringana na nyama ũrĩa ĩikarĩte, tondũ gwĩ cio icuhĩte, kwĩ ingĩ cikũrũkĩte, cithiagwo nĩ ndagĩtarĩ ikarekania. So no atũre anyuaga ndawa, no therapy yaga gwĩkwo rĩ, tũgũtũra tũringagia ũndũ ũmwe. Kuo kaũndũ gaka gakwenda kwĩganithia atĩ nĩgetha ndũkerwo wĩ mũthayu, nĩgetha ũtinde wĩinamĩrĩire kana ũgĩka ũndũ, nĩ mwĩrĩ waku ũrathũkia. Gũtinda wĩikarĩte thĩ rĩ, another problem, tondũ watinda wĩikarĩte, tugaga mwĩrĩ nĩ ũcoordinataga. No noguo rĩu ndĩraria ngĩkaga ciĩko, I'm doing a mild exercise thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, no angĩkorwo ngũikara ũguo ndinde ũguo rĩ, nyama icio nĩ kũnyitana inyitanaga. So gwĩka activities, do not exceed those activities, nĩ part of exercise, just mild one. Ĩgũthecathecwo makinya na kũigua makinya mena nginya kamwĩthũa. Alright. Harĩ gũtheca ĩyo nĩyo twĩtaga neuropathy. Alright, na neuropathy Neuropathy nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nerves cia kũrĩa magũrũ-inĩ rĩ, nĩ ituĩkĩte kĩndũ twĩtaga hyperactivity. So andũ aingĩ maiguaga kũrĩa thĩ pricking needles, tũmacindano tũrathecatheca kũrĩa. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ symbolic nerve, he handũ ĩthũkĩire. No ĩkorwo ĩthũkĩire o gũkũ rũgongo, kana no akorwo ena other medical conditions, ta andũ arĩa makoragwo na thĩna wa cukari nĩ magĩaga na thĩna wa kũhĩahĩa kũrĩa thĩ. Na nĩ nyonete andũ aingĩ magakorwo nĩ ahĩahĩte magũrũ for the last like 5 years, atũire anyuaga ndawa like pregabalin, icio ciothe, na ndarateithĩka. Gwĩka therapy magũrũ mau rĩ, thĩna ũcio wa kũhĩahĩa nĩ ũthiraga completely akĩnyua hamwe na ndawa. Rĩu wonaga andũ aingĩ marilayaga ndawa theri. Na ũranjĩrire ndawa, tũngĩnyua ndawa thaa ici rĩ, ĩcoka ningĩ ĩkarehe thĩna ũngĩ wa higo na kĩndũ kĩngĩ. Yeah. Na rĩngĩ thĩna ũcio ũngĩathondekirwo na therapy theri. Yes, tugaga other alternative methods apart from gũkorwo ũkĩnyua ndawa. Tondũ harĩ kũnyua ndawa tugaga benefit outweighing the risk. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndĩraturwo, no nyue ndawa ĩno ĩninĩre ruo, no ĩndigĩre thĩna, no nona nĩ ndatiga kũigua ruo. So ũngĩmenyera kũnyua ndawa ya ruo rĩ, ĩrĩkũninagĩra thĩna, na tondũ no kũnyua continuously continuously, ĩgakũrehera thĩna ũngĩ ta wa higo kana ũrĩa tugaga wa gastritis. Haya, rĩu wanjĩra mathĩna marĩa maroka mũno nĩ ma andũ kuga mũgongo nĩ ũratura hake, na no maroka rĩmwe me marĩ oru mũno. Maroka marĩ oru mũno, itoĩ kana nĩ gũthondekwo mũndũ atarakorwo athondeketwo wega, no rĩu maroka at the chronic stage. Rĩu ũgoka ũkona mũndũ amba gũkũria, "Ndagĩtarĩ, nĩ ngũhona?" Of course, as a doctor, ngũkwĩra nĩ ũkũhona. Rĩu agacũria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, "Njoroge, ngũhona after how long?" Kĩũria kĩu wĩta ndagĩtarĩ nĩ ũremaga nĩ kwĩra mũndũ ũkũhona after 2 years, one month, kũringanaga na mwĩrĩ wa mũndũ. But the testimonies twĩ nacio, andũ nĩ mararikava wega. Haya, kĩũria kĩngĩ tũrorete hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ, na ciana nginya nĩ iragwa mũno, ciana nĩ iragwa kuma nginya balcony-inĩ, igathũka, ikagĩa na trauma, na iria ingĩ ikonja na imwe igakua. Ũhoro wa kũmenyerera ciana thaa ici nginya twĩ mathigũkũ? Ah, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ciana, na tũkiugaga Ngai nĩwe ũtũmenyagĩrĩra. Ah, no na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ play ĩyo role, tondũ ningĩ nĩ tũrona cases cia ciana gũkorwo ikĩgwa, kana ona rĩrĩa ciathiĩ gũthaka kũrĩa rĩ, ikagĩa na fractures. So nĩ tũmenyerere ciana, tũgakorwo tũgĩcihe nginya irio healthy, nĩgetha igakorwo na mahĩndĩ maritũ, tondũ no irĩthaka. Na ciana rĩrĩ cirekererio gũthaka, itige gũikara manyũmba-inĩ. Yes. Kamau, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, ndũngĩaga kĩũria kwĩ ndagĩtarĩ? Na ciũria icio ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno, no rĩu ndona kanyamũ gaka gakwa nĩ kamba gũte network kidogo. Kora ndoka. Ah, anyway, ndagĩtarĩ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, He Kamau. kĩũria nderwo ngũrie nĩ director witũ Brendan. Good. He tũnyamũ tũrendio taũni nĩ hawkers, twagwĩkĩra thutha wa mũgongo wĩ ngari-inĩ. Kanyamũ ũrekĩra haha mũgongo-inĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa ngari, Okay, nĩ ũgetira ndakona, nako. Ndikana nĩ kega kana ti kega harĩ mũgongo? Actually, ona nĩ ndĩkonete nginya kũkũ macaruni-inĩ. For me as ta ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ rĩ, hakwa nĩ nguga no reke ga prescribe nĩ ndagĩtarĩ. Reason, karoka gakahũthĩra mwaki, kahũthĩra mwaki gaga create icio tũrauga vibrations. Ka vibrate thĩinĩ wa muscle rĩ, ũrona mũndũ ũcio nginya nĩ aratigwo na kĩndũ tũreta friction, aka develop, angĩ maragĩa nginya ta ironda. Reke kaheanwo nĩ ndagĩtarĩ, ĩyo no biacara. Thank you mũno. Yes. Asante. Njoroge. Nĩguo ndagĩtarĩ ũcio nĩ acokia ũrĩa kwagĩrĩire. Wega biũ. Thank you mũno. Tũhe namba yaku, ndagĩtarĩ, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrona ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ mena Kĩnuthia na Njenga. Kĩnuthia na Njenga, no nĩ Kĩnuthia wa Njenga. Ndĩrona me tayarĩ. Alright. Yes. Ndĩmaririkanie rĩtwa, njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge, ndigitanaga gũkũ Nairobi. Mũndũ ũngĩenda twaranĩrie, namba yakwa no ĩrĩa ndĩmũheaga, 0721 902 613. Ndĩmacokere? Mĩcokere. 0721 902 613. Thank you so mũno. much. Thank you very much. Tuma na ndagĩtarĩ Ann Kamunge, tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na makĩria ũhoro ũcio wa kũmenyerera mahĩndĩ maitũ ma mũgongo. Ngwĩhoka nĩ wacokeria ciũria ciaku iria wagĩrĩire, na namba ĩyo ya kũhe no waranĩrie nake. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa 3, na ndikuga ũhoro tondũ mũthĩ ndĩrona ta ngũtinda gũkũ nginya kĩndũ thaa 8. Kũu Kamau auga ũhoro. Rĩu rĩ, ndweka tumanie na ndagĩtarĩ. Tukareka hũtĩro. Watakarĩa kahũtĩro. By the way, ah, that's a good one. Haya, asante.